Nĩ kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuma rĩrĩa mũtumia ũyũ orire marĩ na mwana wake gũtekũmenyeka kũrĩa marĩ. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ũtekwĩiguaga nĩonekanire atetwo thitĩnji-inĩ ya ngari mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake, no mwana wake wa mwaka ũmwe ndoima nake. Tũroria na gĩtĩo ũrĩa ũngĩkorwo nete kana kau atũcokerie. Ruth Wangari umire gwake mũciĩ mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku atakũmenyeka kũrĩa athire nĩ andũ a nyũmba yake arĩa makoretwo makĩmwetha mbere ya acokete kuonekana atiganĩirio arĩ na nguraro njũru cia gũtemangwo. Andũ a nyũmba yake makiuga nĩ aronania uma mũhũre mũno. Amũtihangie ngingo-inĩ na moko na magũrũ me maimbu. So nĩ twĩkire ũrĩa twĩkaga as clinicians twamũhundumiera arabu tuona nĩ agĩrĩire gũtwarwo Kiambu thibitarĩ. Hoya thirikari kwa ndagĩka ĩno yambe tũthuthurie gĩko gĩkĩ na kĩhanĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩ. Kũringana na andũ a nyũmba yake, Wangari onirwo thitĩnji-inĩ ya Gĩthũngũri mathaa-inĩ ma thaa 5 na mamũhanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Gĩthũngũri kũrĩa amũkĩrire ũrigiti wa naihenya na thutha ũcio gũtũmwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.